Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inoro FM Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ acokeirie aikari a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gũkorũo marĩ athikĩrĩria arũmu a Inoro FM o hamwe na eroreri a Inoro TV gũkũ akĩmoria kũgĩa na hũthĩra wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Gavana wa Nyandarua ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo akiuga ta thirikari ya kauntĩ marĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ ya kĩndũire kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩakĩo ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Hamwe na kĩharo gĩkĩ ona kũrĩa nja nĩ tũrĩ na nasarĩ nyingĩ mũno cia mĩtĩ ũndũ ũrĩa tũrenda gũthiĩ tũkĩhandaga tondũ nĩũĩ tha ici tree cover thĩinĩ wa Nyandarua nĩ 26% no twĩna aim ya kũmĩtwara nginya 35% mĩaka ĩno ĩroka mĩaka ĩtano na nĩkĩo twanjĩrĩirie gũkũ mũthĩ tuoka karaũ kuma karaũ nĩ njũĩ gavana no nyitanĩri-inĩ witũ tũgũthiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ wodi ĩngĩ kana tũthiĩ constituency ĩngĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo kuma rĩu nginya gũthiĩ na mbere. Speaker wa mbunge ya Nyandarua Wacira Waiganjo onake nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire kuona nĩ ĩkoragwo na ũguni mũnene mĩgũnda-inĩ. A climate change yarehirwo one of the causes ni miti gutemwo na Nyandarua ugwo tunyitanite na executive tukahanda miti no turatengeria agenda iria ya thirikari ino iho kuhanda miti bilioni 15 na tuga kidogo kidogo ujaza kibaba umuthi twahanda miti 2000 rucio 3000 ni twa miti agenda iyo. Mwago wa Ngogoyo ya Inoro FM uharereirio taoni-ini ya Olkalau umuthi kũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa gũthũngũtha nyĩmbo cia tene na gũcemania na aini matiganĩte o hamwe na amemerekia ya ceceni ya Inoro FM. Tũrũkũhanda mĩtĩ 5,000 no ũmũthĩ tũrĩa tũtigĩrĩre nĩ tũhanda mĩtĩ 2,000 tũtirenda andũ manoge mũno tondũ nĩ tũkĩrĩ na igongona rĩa Ngogoyo kũrĩa kũrĩa andũ megũgĩthiĩ rĩu ningĩ gũkĩnogora tũtirenda manoge mũno ũmũthĩ tũrĩa tũhanda mĩtĩ 2,000. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.